Akiaria hindi ya kuruguria mwako wa wodi njero ya marire 100 thibitari-ini wa COVID Center Tigoni, Ngabana Nyoro ni arutite mukana wa kuhingwo kwa irabu na cienderio ciothe cia njohi kaunti-ini ino. Andu matiretigira andu maraingira ba ituraga ihinguritwo na andu aingi mohigire tondu ba ni ciahingirwo magacoka magathiururuka makoiga ati mara operate wines and spirit na kuu nikuo marenderia njohi na nikuo andu maranyuira njohi. Nyoro augite ati cienderio-ini ici nikuo muingi utarathingatana na mitaratara na mawatho maria maigitwo ni thirikari matagwetigira ugwati wa kugwatania murimu wa COVID-19. Ogoro he supermarket iradia wines and spirit onayo yareka ku observe tondu marendia andu acio magacoka magathi kunyuira haria nja. Ona supermarket marugamie kwendia wines and spirit na twakora ni urendia wines and spirit tuku withdraw nginya license yaku ya supermarket kuma next week. Na tutingikorwo tukihinga kanitha tucoke tukorwo irabu no irahingurwo andu matiraiga social distancing andu maraingira kuu matari mask oguo ni a step in the right direction in the thiini wa haro ya kurwa na covid. Watho ucio ni umenereirio ni ene irabu makiuga matikuwathikira no mekurumirira watho uria wandikithitio ni thirikari nene wa ati uria uragura enderio akuwe. Kiambu itari thiini wa Kenya ati gukorwo ati Kiambu no kuo tunjohite kwendio takeaway kuringana na uria mawatho ma covid maugite. Koguo woni witu ni kuga atiriri ni tuthiete hathara nene muno na ngwiciria Kiambu ni twaringeirerio koirowe. Riri tirio ria mbere cienderio cia njohi kuhingwo kaunti-ini ino no aikari na ene biashara ici magokirira watho ucio makienda Ngabana kurumirira watho uria uigitwo handu ha kwanirira mawatho mangi muingi-ini. Angikorwo mikanire yothe ikiritwo ithuĩ ni twikite ri na ni tuhotete kuhotithia andu aitu kumamenyithia uhoro wa covid ri na hatire case one mwe turecetwo thiini wa covid ri ni uru muno mundu guturehagira report itari njunguce igatuika ati covid iraumana na irabu. In fact turendia takeaway kuringana na direction iria iraheanirwo cia mwisho. Kaunti ya Kiambu ikoretwo iri ya gatatu hari kaunti iria ciandikithitie muigana munene wa arwaru a COVID-19 undu uria utumite thirikari ya Kiambu kunyitanira na honge ingi kuongerera muigana wa mariri ma thibitari cia muingi. No muhaka tucokie order andu aitu matingikorwo marinyitagwo ni mirimu tondu andu aingi amwe marehingira magacoka makainuka micii magatwara mirimu kuu. Wodi njero ni gwakwo thibitari-ini wa Kiambu wa covid niguo kuongerera na gukinyiria mariri 700 handu-ini ha Inoro TV kuma thibitari-ini wa COVID Center Tigoni kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.